a school bus. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Bakita Siakago nĩkuo mũmbunge wa Mbeere ya rũgongo Geoffrey Ruku acokanĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kwarĩrĩria ũrĩa mekwambatĩria ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aciari kwaga gwĩkĩrĩra gũthomithia ciana nĩ ũmwe wa mathĩna manene marĩa monekete kũhinga gĩthomo, gũkĩiguanĩrwo harĩ na bata wa kwarĩrĩria cikaro cia kũrehe aciari hamwe na kũmonia bata wa gĩthomo. Nĩgetha twĩre aciari endera mwarimũ agwĩtia ciringi 200 nengerana, lakini mwalimu na turamauria wanengerwa vici wanengerwa 500 ni muciari ni mbeca ici cionekane uria ireka thĩinĩ wa cukuru ĩrĩ kwĩ ĩyo. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene wa gĩthomo nĩ gũkorwo andũ marĩ na ũkĩa o hamwe na ng'aragu kũrĩ andũ a wendi mwega morĩtio merutĩre kũheana ũteithio kũrĩ ciana iria iremereirwo nĩ marĩhi ma bithi. Kwĩna ũkame mũnene mũno, ciana cietu iria nyingĩ itirabata gũikara cukuru nĩ ũndũ wa gũtura irio cia kũrĩa thĩinĩ wa macukuru. Gwetu kwĩna thĩna mũingĩ mũno sana wa gũtura mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo wa kĩmera gũtirĩ kĩmera andũ makethaga na andũ marega gũketha ng'ombe cia gwetu igĩkua mbũri igĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo mbura ndĩraura mbeganu tũrathi na mbere na kũthĩna. Thĩna wa wagi wa maĩ nĩ ũndũ ũngĩ wonekete gũthararia gĩthomo na mũno thukuru-inĩ cia secondary iria nĩ cia gũkomwo na ũguo gũkoneka bata wa gwĩkĩrĩra wenji wa ndobori. Mbeu cia maĩ nĩ very high irĩ igũrũ mũno na twetĩkanĩria nĩ agateithia cukuru especially our national schools cia Kawangos kũvota kũgũra solar kana kũleta solar system so kenda tũnyivia mbeu cia stima na cukuru iria cingĩ ciĩna thĩna ya maĩ no tũmaĩ mena thĩna gũkũ nĩ twetĩkanĩria mheshimiwa nĩ auga karũmĩria bado tũngĩvota kũigua twĩna mboa. No kuonekete thĩna wa ũnyihu wa arutani na ũguo ihoya rĩgaikio kũrĩ komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ gũtũma arutani makĩria thukuru-inĩ cia mũingĩ. Macukuru mengi metu nĩ mandĩkĩte arimũ marĩa metagwo BOM na nĩ mena mbeca nyingĩ mũrĩ iratũmĩrwo wa mweri thĩinĩ wa arimũ acio. Kĩo tũmi tũrauria TSC arimũ arĩa tũme thĩinĩ wa kaunti iria ciĩngĩ sub county iria ciĩngĩ arĩa maciarĩtwo gũkũ Mbeere nĩ tũkũmenda maoke gũkũ nĩgetha mongerere already arimũ arĩa mekuo. Support infrastructure tondũ ana mũikarĩre wa ciana cukuru nĩ ũndũ wa lack of desk kana gũtura vandu vega va gwĩkara na irathi imwe ivano ngũngũ lakini no kũ renovate nĩguo ciana ikorwo ina vandu environment mbega thĩinĩ wa cukuru na maũndũ macio ũguo mekĩka straight away gĩthomo gĩa Mbeere no sub county gĩgakorwo kĩrĩ kĩega na nĩkathiĩ igũrũ. Mũmbunge ũyũ nĩ eranĩire kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa araheo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra NGCDF kũheana basarĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.